boil the nini. Mwiretu uyu wa miaka 43 agithitio thayo ni thina uikaine ta autoimmune uria ataramu ugima wa mwiri mautariirie ta giko kia hinya wa mwiri kuhurana na mirimu kwanjia kuria ciega cia mwiri. Since 2015 up to date, it's almost 5 years. I would like to walk again. No hindi iyo ni ari na gathina ka ngothi na tweciragia ni uria ngothi ikireactaga ni undu mundu murwaru ni ari tu maundu. No gwacoka gwekwo investigation ni twekorire nyingi tugicokaga kan tukiuma Kenyatta. Na hau niho twamenyire ati riu nyingi mwiri ni wanjia kwiria nguo mwenyewe ndwamenyaga tofauti ya germs iria njega na germs iria njuru. Ni thina utambite mwiri-ini na kuutia munyiginyigi wake na gutuma aigua kuraya na andu kana handu atangihutania na kindu kingituma ahotwo ni ndwari. Uu ni kuuga agirwo guikara handu hari na utheru wa gikiro kia iguru. Ni gukoragwo ringi na challenges ya andu ni marenda guka gugucerera na matirahota ku understand murimu uyu ati moka maingira nyumba ni urameera methambe macenjie nguo iria menacio tondu ni ikuite germs ni getha mahote kwariria murwaru. Kana rege riria akoretwe na ka flare kana ka infection nitugiragia andu matonye ugakora ni ura lose arata every day every now and then mudu wedaga kuona Michelle nyumba ini iria igitwo no nginyagia ngithamba na mai mari na dawa mbere ya aingirite na arigitani maruga murwaru ndagirwo kunana na utheri wa riu wao na kana wa thitima kumana na hoteke kuwa murimu wa cancer ya ngothi kumunyita niwe ikoraga ina position uki debate kana ni ukugura irio kana ni dawa ukugura na hau ni ho andu awendi mwendaga mokagira ndikiugwa matiukite tondu ni ugukora mundu akira esiria ni mukurarira agakurehera kamutu ona agitungumanagia ta mwarimu wa nathari cukuru-ini wa Thika Memorial muri oyo ni umuritoheire amukwahinda riri Mishera tumitwo bururi-ini wa India kurigitwo na garama ya milioni inya iria itaronekana undu uria utumite nyina akaire andu awendi mwega kumuteithura Ni wikoraga ta riu nie ni ndikorete ndiika thini wa thabari iria ndirathie gutiri mundu urenda gukunyitira gutiri mundu urenda guguteithia gutiri mundu ungithie gwitio teithio no nga mundu wana hau nja ungiuka guteithiririe for example last year ni twekorire to situation iria nginya family itendire kunyitanira na ithwe tondu biru cia thibitari ni ciambatire muno Ataramu maugete thina uyu muno unyitaga atumia na gicunje githatha tuturuma ithano hari igana na arume gicunje kiigiri turuma mugwanja hari igana na kuri atumia wabagiriria kuma miaka 15 nginyagia 48 miaka ya uciari Giri Fotera Inoro TV jitagwo Julius Karithi wa munene ni fumkia kati